Waki wa demu ya Karemeno utanyitwo kurikirira ihinda-ini ria miaka 2 yukite, no kwa ihinda ria mieri iganona wira uyu ukoretwo gikururia kinyagia riu ari gicunji kia 15 hari 100 kirekereire. Thutha wa kurekereria marihi kuri andu aria marathamio niguo kuhe kanya waki wa demu ino, riu thirikari ni yarire mitaratara ya uria waki wa demu ino uguthie na mbere utekuhingwo ni gukorwo kuo kwa murimu wa coronavirus. Uhoro wa covid to ni twi murimu wa covid-19 uria twarite no ka delay project ina delay ya meri 2 no meri yo 2 ni twetikaniria ati ni tukwambiriria employer contractor ni kwambiriria kurutanithia wira na employer mathaa 24 ategutithia niguo meri iyo 2 macereirwo mahote kumirikava. Riu mwene kandarathi ino agitanywo kuongerera aruti a wira hamwe na kuruta wira mathaa ma muthenya na utuku niguo wira uyu urikirire na ihenya ota uria kwahoteka. Ni twaria na engineer uria rukamirire wira uyu, engineer Thoita, na ndona ni mwene to ni ndokite guku February ati project no irathie na mbere na thina uria turari naguo wa migunda njokeria ikaria guku tondu ni metikirite kunyitania na thirikari na migunda makarekereria nikio project ino irathie na mbere. Waki wa demu ino utanyitwo kunyihia thina wa mai kuri makiri ma aikari kuma Gatundu ya muhuro, Thika, Juja, Ruiru na icigo imwe cia Nairobi. Igukorwo tumikira andu aingi andu 850,000 a Nairobi, a Kiambu, na ni project ina bata muno tondu uria tuwi mai bururi-ini tutiganitie. Waki wa demu ino utanyitwo kurikirira mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2022. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Wadiro.